Mundu mugi akiuga ati gutherema ti gukorwo na kiria giothe wiriragiria, no ni kuhuthira kiria giothe wina kio nigetha ukorwo ugitherema. Ni waine wa umuthi ngwenda twariririe cia urimi uria ugarurukite, na ni njira iriku ici ingienda tukorwo tukiamukira, ni maundu mariku tungika urimi-ini witu nigetha ona ihingica inyingi tukorwo tugitherema. Njitagwo Muciri FM, tafarira ni Kayuka Murimi. Waine wa umuthi ndina mugeni, na ti mugeni muno guku gwa Kameme TV, no ni mugeni tafarira-ini ino aranjira ati Canaan itu no tuhote gwithondekera guku. Etagwo Maina wa Canaan, akoragwo akinyitithania arimi tugakorwo tukihurana na ihingica cia urimi twi hamwe. Maina wa Canaan, thank you. Karibu sana studio citu waine wa umuthi. No twende tukumenye ngiuga ni Maina wa Canaan. Canaan ino tukigwetera tugaga ni itura ria uki na iria, no twende tukumenye makiria iria ririha. Thank you. Hamaritwa makwa ni toguo auga. Njitagwo Edward wa Njohi wa Maina, na njiaritwo mucii wa Murang'a, na kundu kuu ni kwa urimi, katureretwo na urimi na migunda ya kirikuo. Koguo ria ndi thiini wa Kayuka urimi, thiini wa Kameme Kayuka Muingi TV, ni nguigua wega muno to ni nguhota kumenya, ni ngukinyira andu aria monete uria tuonete, uria tungihota kurehe Canaan hakuhi na ithi. Na tafarira-ini ino nitukorwo tukirehe arimi hamwe, tukamera ukai tuthome hamwe, nawe uranjira onawe mukoragwo mugithomithia arimi uria tukugacira ona kwina ihingica. Ta ni twambe tuhutie ihingica iria ikoretwo ho urimi-ini, hihi we ukirora ni ta iriku? Muciri witu ni kwenda gukwira twina ugwati munene muno thiini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu, tondu urimi witu uhana ta watigiirwo andu aria akuru na mundu ria utahotire guka Nairobi. Uhoro ucio ni ukoretwo uthiete muno no kahana ukihotomia urimi o muthenya, ukihotomia urimi, gukiinwo ng'aragu ona ithuĩ tukaina, gukirwo gutire na mbembe ona ithuĩ tukauga, tondu tutire na hindi turi twikara thi tukibanga ithuĩ tugiciria, na tondu ng'aragu ino ni yainitwo 1949 ya Mĩangari. Tugwika atia gutikanagie ngi ya Mĩanga, tutire tweciria. Na wagweta undu ukoretwo ukihinyiriria muno ni mundu ta kiumbe. Tuoreire gicagi tukiuga tutikwenda guikara gicagi ringi, tukwenda guka town ithuothe, twethe mawira mega, mawira manene. Hihi undu toyo ukoretwo ukihutia urimi na uigiririki wa mbururi ta wa Kenya gukorwo tukihunia? Ni njokagia ngatho ni njamba njithi tawe iraikia maitho ona thoma ona ekatia ona atuika mutangathi akarora na thutha, tondu andu ingi matiroraga na thutha, na ni horo na aciari itu matiganeirio kuria gicagi tondu andu ingi matiroraga na thutha. No tungirora na thutha ithuothe no tuone kuria tumite na kuria tuthiete kwina ugwati, na ni ugwati munene. Na hwaini wa umuthi no nyende ona tunyitanire ni mwiroreri witu nigetha tumurie hihi we o kuria uri ni maundu mariku weanaga makihotomia urimi. Hwaini wa umuthi ni tugukuria unyitanire na ithuĩ, reke twariririe hihi we ni ihingica iriku ukoragwo nacio urimi-ini waku, na hihi we wikaga ate nigetha kuhurana nacio. Reke twaranirie. SMS ni 21182, Facebook ni Kameme TV Kenya, ona Facebook yakwa Muciri FM. Reke twaranirie turanie ciuria ici nigetha tuone wagiriru we hareke tumenye tugwika atia nigetha tuhote gukorwo tukigacira urimi-ini witu. Ni twathamira Nairobi na andu no kuingiha maraingiha. Undu uyu naguo hihi ukoretwo hihi ukihutia tukirora mundu kiumbe na ta bururi, ni urahutia nginya ona ithuene, na ni ukite muno nginya gukahutia biashara, tondu ugwati uria riu turathie urekora indo nyingi iria turaria cirauma na nja wa bururi, especially Nairobi. Undu utoiguikaga bururi wa Kenya wakoragwo niguo urendia indo cia na nja. Gitunguru kiria kirakurio Tanzania kiendagio gikendio kuria Murang'a gicagi-ini, icagi ati haria kibanda haria gicagi-ini wathie haria renji-ini ri ni ukora mama mboga wigite kibanda, ugukora agirite gitunguru kiu giake Nairobi, na kio gitunguru kiu gikinya Nairobi kiraumite Tanzania, na gwake marigo-ini no gukura itunguru. Koguo kiundu giki goka urimi ukanyararwo nginya ni mundu uria
wagio no gukorwo agiukiria kinya uria wina indo iria angihota kurima na tukoretwo tukigwatia uhoro wa mbura tukauga ugaruruku wa riera na ni uhoro wa magukoretwo na ugaruruku wa riera no tungika atia twagirire ni guikara thi tuge ni kwagia na ugaruruku wa riera mbura ndiraura kana ni maundu mariku hihi tungika nigetha tukorwo tukihurana na ugaruruku ta uyu turi andu ateithio muno ni Ngai Mr. Mushiri no tutiroraga uteithio ra tuteithitio ni Ngai turoraga maundu mangi maria ihingica ona hari hatari ihingica iria itangituteithia to tukoragwo tukiina rwimbo rwa kuyo no tutihotaga gukuya rwitu nigetha rwamukirio thiini wa bururi wa Israel githoma history yao uria mathondekire migunda nginya tiri matia na twiragwo ni runyanjara-ini ati ona mathia kugura tiri kundu kungi marutire tiri Kenya ti kugura magurire maheo contract magia kabara magikua tiri magithie uri ithwe turona tari tatotara na demoira ndikahoni kanini ndikindu stand 6 niguo barabara yumite Murang'a tukirira-ini road yakago na hede ori maka barabara iyo ri hari marori twetaga Johnson makoragwo makienja tiri nimo marevokera no kiari gi container tutiari no matia tutiamenyaga tutiari mari na ni maguokeirwo ona mbere ya mokete ni makoro tukirora mbica iria turakorwo tugikirirwo hare ni turona ati kundu kwina runyanjara runene kundu twinikie ni kundu gutangiuma kindu tukona kuri ati kindu kingiuma kuo kira kingituma kundu ta kuria gukorwo ona kuno tukuhuthire tondu twi ati kundu gutari mbura kundu gutari na njui ati gutingiuma indori kira kingituma tukorwo tukiuma kundu ta guku tugaga ati ni high potential tugathi kundu ta kuria nikio ki thina na tukoragwo naguo ni riri ni mwiciririe witu tondu mutu wa mbere twambaga tukenyarara ithuĩ ene tukenyarara tondu mundu athia thukuma mbeca tubeca twake tunini ri ona ni atwaraga kari ri onaga ni iganira nyakinya to ni akira muciri na ni akira maina no ndarenda gukira mundu ungi withi ndarenda gukira Muisraeli riu thina uria tukoretwo naguo munene muno ri ni wa meciriria itu na uria tuguikara nigetha tuhote guthi na mbere na tuhote gwika maundu maitu magirire thiini wa urimi witu ngiruthiriria ri ona tariu kurauraga ri andu matoire marumanagira kiguo no gutire na mbura mbura gutire no no kuura hanini maito wanyu ri na maito witu twarigania ri irumiria makuhandanira ni undu wa kiguo ni woronereirie kiguo ati ni woronereirie mai gwakwa ni woronereirie mai gwakwa makenina mieri 6 ningi akoria nyina wa Muciri ni maiguira mai kuria tukuruta tungigura mai ku tungiruta mai ku tondu niguo na ngombe cia thirikari ni aturekereirie riu ri ni wona ni turaga gwiciria tondu tureterera thirikari uke harvest mai na nie no hote ku harvest mai gwakwa nawe harvest mai na tukiuga horo wa ku harvest mai ni kuga ni njira ta iriku tungihota kuhuthira tondu andu tokorwo hihi ni marebatara kuririkanio kaingi na ngiona nginya ndumiriri ya andu aingi marauga kingica kinene ni kwaga mai no bururi ni uraura tungika ati netha tondu ndorete muno ngona kiuria giothe tworio tugaga ni kwaga mai tukauga ni climate change no ni twagiru ni kumenya tondu climate ni iracenjia ri ithwe ene turi arimi ri tungicenjia te 1 gutiura gutie hindi kwara gure kwara riwa kuma January nginya January gutire ona ule kwira gutire ngaragu ya mwaka na riu ri thiini wa mugunda wakwa ri ona ko ni kanye imwe ri ingihota kuruta even 50 by 100 or 50 by 50 futi 50 kwa 50 nyenje demu na ndikie tondu gwikirikio ndikurio ngurikia nginya ndikie ri niguhota kuhe mimera yakwa mai mieri 3 ya mugunda ucio ungi wothe ni ukuhota kumihuria na gacunje kau kanini watiga mieri 3 na niguhota gwika maundu manene muno tondu thiini wa urimi ri thiini wa urimi kundu gwothe ni mai no ngiruthiriria kuria gwothe kwina mai ona Garissa kuria mai matwaritwo kwina irio thaka muno koguo ni kuga thiini wa Central Province tungigia na binu tutetereire binu ya mundu ithwe ene to declare ni tukugia mai
ithuĩ tũtireterera mũbaibũ tũkwenja kũrĩa kĩanda-inĩ hau o maĩ macio maroka manini ona korwo nĩ mũtaro wa buti ithano tũkũmaingĩria handũ tũkamaru nĩkĩo rike nake nĩ mbarikia wake hagĩe kanaro ĩhingĩrĩirie maĩ tũrĩhotaga kũirigĩti nayo nginya ona ithuĩ tũkahota kũhe ng'ombe gĩa kũrĩa akorwo nĩ irio irauma akorwo nĩ irio cia ng'ombe rĩ ikaheo maĩ na gwakorwo nĩ kwega tondũ gũtirĩ hĩndĩ kwaga kura Januari ona kĩeha kĩrĩa gĩkoragwo ho na nĩ wagweta hau nĩ atĩ maĩ nĩ mokaga makaura na tũtinanĩrĩria ona matangi-inĩ tũgacoka tũkauga ona maĩ ma kũnyua tũtirĩ ũcio nĩ thĩna tũkoretwo naguo mũno tondũ nginya ona nĩ ũkuona mĩciĩ ĩmwe mbura nĩ ĩraurĩte ira ĩraura mbura nene mũno na thikũ igĩrĩ gũrakorwo nĩ kũraura no gatangi karĩa mũndũ aigĩte nĩ ga 20 liters koguo 20 liters rĩ kana nĩ tuge rita ona 200 rĩ makũnyuo na mũthenya ũyũ mũthenya wa gatatũ rĩ tukanjia gwetha maĩ mũtumia mwene mũciĩ ũcio rĩ agathiĩ rũĩ ambate akĩgwaga na mũtũngi tondũ matirĩ meciria atĩrĩrĩ kĩguo gĩkĩ gĩikũrũkaga rĩ kana maĩ maya mahiũragio nĩ Ngai rĩ no tũmahingĩrĩrie na matuĩke maĩ ma gũtũmĩrwo na mahituĩke ũteithio witũ mũnene mũno he handũ wa gweta atĩ nyina mũciri no ige maĩ na nyina Kamau na nyina Maina hihi tũngĩnyitana rĩ umithio tũngĩwona atĩa nĩgetha tũgĩcokererie nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria cia Canaan no nyende ũhuti hau ha kũnyitanĩra ta arĩmi tũtege maĩ hamwe na tũrĩme hamwe hihi thengio mũno niĩ ngĩũhĩga nĩ harĩ itatĩ cia gwitũ rĩ nĩ atumia macokanĩrĩire na marĩmaga mũgũnda gwaku ũmũthĩ marĩ aingĩ mũno rũciũ makarĩma gwacio in fact ona gwĩ mĩgũnda marĩmaga na mathaa magacoka makagwa gwitũ kwarĩ kĩwanja kĩnene makaina rwĩmbo rũnene mũno makĩinaga hũrĩra ibati mĩciĩ yarĩ na nyeki ya mũndũ ũtangĩahotire mũndũ warĩtwo nĩ ndutu ĩgĩitwo nyeki makanyitana tũgakurania hamwe na irio iria irauma mĩgũnda ĩrĩa tondũ nĩo mararĩma ene mĩgũnda magakome na irio nyingĩ mũno no mũraro ũyũ nĩ okire ĩkĩhũrwo tondũ no yagĩthondekire maendeleo wana wake indo nĩguo yakoretwo yathondekwo nĩ okire ĩkĩhũrwo andũ makĩonio ta atumia mena agenda ĩngĩ no atumia aya rĩ marehaga maendeleo macinani nĩo mambire kũruta atumia gwĩkĩra ndio kana mũciri nĩ ũkora iria atumia magĩkĩra macuka nĩ ndakorera makeyoha makĩrigita wega macuka macio rĩ atĩyo nĩyo nguo yake makĩheo matonyo atumia amwe njũĩ akũrũ gwitũ mekĩrire matonyo nĩ ũndũ wa gĩtatĩ kĩu na itatĩ icio nĩcio iracokirie ngumbato nĩ tuonete ũrĩa ciĩkĩte koguo ona kwenja maĩ rĩ ona athuri mangĩnyitana rĩ Njũgũna na Kamau na Njoroge rĩ na Maina na mũciri maikio mere anake ũmũthĩ nĩ gĩtatĩ gĩa kwenja mĩtaro ya maĩ ndĩrakwĩra tũtararĩhio nĩ mũndũ to hinya tũrĩa nĩ Ngai no twĩke maũndũ manene mũno na ngwenda twambe tũtithĩrie hau wagweta ha maĩ ũrĩa tũkũnyitana twambe na ithuĩ tũkunde maĩ maitũ tũgĩcokereria nĩ ngwenda kũmenya inyuĩ ta mwĩ Canaan Gated mwĩkaga atĩa kũnyitithania arĩmi hamwe na twĩkaga atĩa nĩgetha gũkorwo tũgĩthondekera Canaan itũ o gũkũ bũrũri-inĩ na mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarora ihĩngĩca iria ũkoragwo nacio ũrĩmi-inĩ tũngĩhota kũhũrana nacio atĩa na nĩkĩo ngwĩrire reke twaranĩrie ngona ndũmĩrĩri nĩ cianjĩtie gũka nĩ ũranjĩra atĩ kwanyu nĩ maĩ na niĩ ngwenda nyambe ngunde maĩ tũgĩcokereria nĩ tũkũmenya Maina ũyũ wa Canaan rĩ Canaan ĩno arenda gũtũtwara nĩ ĩrĩkũ ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV nĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũroraga maũndũ marĩa mothe makwĩgiĩ we wĩta mũrĩmi tũkaria nĩgetha tũkamenya tũgũteithania atĩa na hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Canaan aranjĩra atĩ Canaan gũthiĩ to mũhaka njoe ndege atĩ Canaan itũ nĩ tũgwĩthondekera ũhu Bwana Maina niĩ ndaugaga niĩ ngĩbatara gũthiĩ Canaan no kinya ngorwo na visa atĩ nĩgetha thiĩ kũrĩa ndĩonere maũndũ manene atĩ no ndĩmone o gũkũ thengio mũno nĩ niĩ ngoragwo ndongoretie group ya Canaan Estate Gated Farm mũtaratara wa ũrĩmi ũrĩa tũrathondeka wa kĩrĩu tondũ nĩ tũrenda ithuĩ na ithuĩ tũkorwo na Canaan itũ ta ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Israel thĩinĩ wa bũrũri wa Israel nĩ kũrĩ macokanagĩrĩra makarĩma me community ya ũrĩmi makorwo marĩ ma investors ma ũrĩmi nĩo metaga kibbutz
rĩrĩa tũikarire thĩ twĩ kambuni ĩtagwo Exceeding Grace 2016 nĩ tweciririe no tũkorwo na ihinda rĩega mũno rĩa gũbanga mũtaratara wa ũrĩmi na tũgĩũka hau nĩ tuonire hena gap nene mũno na gap ĩyo ndamĩonire thĩinĩ wa ngathĩti ya Real Nation ya 2015 May mweri 26. It was on a Saturday. Mandĩkĩte atĩ India nĩ ĩrenda arĩmi 100,000 a kũrĩma ndengũ na mboco na ndũgũ nĩgetha itwarwo India irĩ tani 40,000. Ngiona this is nĩ irima tũngĩhota kũihũria. This is impossible, but it is possible korwo no twĩcirie ũrĩa tũngĩthondeka arĩmi marĩ hana investors. Na wahutia ũndũ wa bata mũno, marendekana arĩmi aingĩ hamwe. Bata wa kũrĩma hamwe ta ũrĩa tũkugĩte ikereka-inĩ ritũ rĩa mbere. Bata wa gũkorwo tũkĩnyitana hamwe tũkarĩma twĩ hamwe tũthiũrũrũkĩirio tuongoretio nĩ muoroto ũmwe nĩ ũrĩkũ hihi? Bata ũrĩa mũnene mũno rĩ thĩinĩ wa safari ya njĩkĩte na gũthiũrũrũka ngari ona ndigũthiĩ kũraihu na ndigũthiĩ Israel ngũkũhe ũhoro wa Kenya. Mananathi marĩmagwo haha Thĩka mena kĩrĩa kĩnene mũno mũgũnda mũnene mũno wa mananathi na gũtirĩmagwo kĩndũ kĩngĩ tiga inanathi na andũ acio ũngĩtuĩria mũno rĩ marĩmĩte mũgũnda ũcio kuma rĩngĩ 1906 ona tũtiũĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩmagwo kũrĩa na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩmagwo mananathi na secretary ĩrĩa nene mũno nĩ kũhũnia market ya mananathi kũrĩa matwaraga na ithuĩ secretary itũ tũkĩona tũngĩhota gũthondeka arĩmi ithuĩ twĩ Canaan Estate Gated Farm no tũhote gũkorwo tũgĩthondeka arĩmi aya marendwo nĩ India 100,000. Nĩ twaconokire hanini hĩndĩ ĩrĩa Obama acerete Kenya thĩinĩ wa agro business anengerirwo mũndũ wĩ Nigeria niwe wataranĩirio ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa ũngĩkorwo hana. Kenya hatirĩ harĩa mũndũ ũkinyĩte kĩrĩro ta kĩrĩ. Ithuĩ twaigua agro business rĩ twĩciragia nĩ thirikari gũkorwo na agro business. Tũtiĩ twĩcirie no tũthiĩ na agro business tondũ ũhoro wa ũrĩmi rĩ o ta ũrĩa ngwĩrire rĩ watigĩirwo mũndũ ũrĩa ũtarĩ wahota gũka Nairobi. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya. Na mũndũ ũrĩa ũtangĩhota ũtarĩ mwandĩke. Koguo ona mwarimũ niĩ nĩ nyonete na nĩ ngorete arimũ hau gatene ũkona gwake gũtirĩmagwo nginya gĩtũngũrũ ndarĩmaga na mũgũnda wa eka 10 na tũkĩrora mbica ta iria tũrakorwo tũgĩkĩrĩra tũrona mbica theka kũndũ gũtheru na arĩmi nĩ mararigwo kaĩ kũndũ ta kũrĩa tũrakorwo tũkĩmonia tondũ ramba tũkamekĩrĩra mbica cia rũnyanjara rũtarĩ kĩndũ tũgacoka tũkonania ũrĩa mwĩkĩte ta Canaan nĩ makinya marĩkũ hihi mũkoragwo mũkĩoya nĩgetha kũndũ ta kũrĩa gũtarĩ kĩndũ gũgatuĩka kwĩna riri ũguo thengiũ mũno kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Rumuruti rĩ andũ aingĩ matiũĩ gwetirwo Rumuruti nĩkĩ nĩ mũthũngũ erire mũndũ andĩkĩte akĩmwĩra thiĩ ũnjerethere andũ ta 10 na mamenye marathi in a remote area nake ũrĩa wathire agĩkora mũndũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ njĩrirwo nĩ mũnene wakwa njethe andũ a gũthiĩ Rumuruti nĩ remote route remote area makinya kũrĩa magĩthiĩ kũrutĩra thũngũ wĩra rĩ morio rĩu macoka na gũkũmoria ũrutaga wĩra kũ niĩ ndatwarirwo wĩra na gũkũ Rumuruti rĩu Rumuruti rũrũ rĩ ti remote area is church tondũ kwĩna njũĩ o ta ũrĩa gwitũ Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ kwĩna njũĩ na njũĩ ici rĩ no cihote gũtũteithia mũno thĩinĩ wa irrigation tondũ waconyirwo ĩtuĩkanĩirie mũgũnda-inĩ na nĩ twĩrĩga kũrehe mũrĩmi haha wa mboco kuma Rumuruti na inyuĩ nĩ mũroneka nĩ mũnyitanĩte kũrĩa Rumuruti ũguo kwĩna mũgũnda atĩ wĩna kinya kĩrĩa tũrabatara kũrĩma kũndũ kũrĩa ona ti mũgũnda ũmwe nĩ mĩgũnda mĩingĩ mũno na mĩgũnda ĩno yagũrĩtwo nĩ maithe maitũ na ĩgĩtiganĩrio nĩ ũndũ wa guoya wa gũkorwo gũtirĩ na security no rĩu gũkorwo atĩ no tũhote kũrĩma kuo rĩ tũtiranindi gũkorwo twĩna mĩcinga tũranindi kũrĩma mũgũnda mũnene ũrahonia thoko citũ tondũ andũ arĩa matingĩũka kũrĩithia mũgũnda well organized nĩ marona mũgũnda ũcio nĩ mũmenyerere na rĩu koguo rĩ ithuĩ tũhana Canaan Estate Gated Farm tũgĩũka tũkĩona no tũingĩre ithenya rĩrĩ rĩa gũthondeka mũrĩmi na nĩ ngũkwĩra kaũndũ kamwe mũciri na nĩ kaũndũ karitũ mũno ona tũkoragwo tũkĩgerera tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigua twagweta Rumuruti nĩ twendagia mũgũnda ũrĩa
akorwo nĩ mũndũ wa media akauga inyuĩ mũrendia mĩgũnda twakinya ningĩ kwa mũrĩmi nake akauga mũkĩendagia mũgũnda no hatirĩ hĩndĩ ũrĩmĩki mũrĩmi atena mũgũnda tondu gutie mũrĩmi ũtarĩ mũgũ no kinya ukorwo na handũ no nginya akorwo handũ rĩu koguo ithuĩ tũkoragwo tũbangĩte atĩrĩrĩ mũciri akagũra ĩka ciake 10 kana 5 na ni ngagũra ĩka 5 mwanake akagũra ĩmwe cio akagũra ĩmwe tugacinyitithania tugakũria ndengũ na njahĩ atĩ kĩmera gĩkĩ tukanyitana tugakũria kĩna na ngona ciũria nĩ iraingĩra biũ na ngona he mũndũ ũroria nĩgetha ngorwo ngĩnyitanĩra nake kana hihi nĩ maũndũ marĩkũ ndĩrabatara gwĩka nĩ mendagia mĩgũnda na nĩ mĩgũnda ĩigana atĩa no nyende ũcokere hau okay nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa mũbango tũbangĩte wega mũno thĩinĩ wa mũtaratara witũ wa Canaan Estate Gated Farm tũkoragwo na category 3 cia mĩgũnda nĩ ũndũ wa management tũrĩ ĩka 5 iria twendagia 1.5 na hĩndĩ ĩyo tũgwĩkĩrĩire nginya maĩ na nginya ũhoro wa kũruta taito kĩrĩa kĩratũma twĩkĩre maũndũ maya mothe rĩ tũtirenda customer witũ atinde akĩgiĩka nĩ maũndũ macio na maũndũ ma gwĩkĩra maĩ tondũ tũrenda kũmũtua investor tugakona ĩka 2.5 iria twendagia 750 icio tũrendia 750 rĩ tũraciĩka ũguo tũciĩkĩrĩte kila kitu na nĩgetha andũ aya matigaoke gũtwĩra nĩ marenda gwaka mũgũnda-inĩ thĩinĩ rĩ tũkamahe kaburoti harĩa nja mathondeke gataũni kao tondũ ũguo nĩguo kibutsi ĩkoragwo ĩthondeketwo na wacokia kĩũria kĩreyumĩria wega mũno makauga kũrĩa ngũrĩma ndiumaga Nairobi kana ndiumaga Meru ngathiĩ kũrĩma harĩa ngwĩciria nĩ wacokia kĩũria kĩu ona ndĩ hĩndĩ agoka kũrĩma tondũ ithuĩ tũraorganize kũrĩma na tũkandĩka experts kwa mũgũnda wĩna CEO as a company torĩa Diamond ĩkoragwo ĩhana mũgũnda nĩ wakwa no nĩ share ndagũra harĩa atĩ mũgũnda waku share yaku nĩ taito yaku koguo tondu wina taito yaku ni tui you are shareholder tondu ni uri na taito ya mũgũnda waku ĩka 5 kana ĩka 1 na mĩgũnda ĩno yothe ĩ Rũmuruti kana hihi kwĩ kũndũ kũngĩ mũrĩ tondu he mũndũ ũrauga niĩ Rũmuruti ndigwĩcira no njoke kũringana na ũrĩa arauga ũhoro wa usalama aragweta hau ha ũgitĩri na maũndũ marĩa makoretwo tutirĩ na kũndũ kũngĩ twĩ kũguo tarĩ usalama tondu nĩ ithuĩ tũngĩrehe usalama nĩ ithuĩ tũngĩhota gwĩthondekera ũguo tũtikorere mathĩna marĩa meko tondu tũngĩũrĩra mathĩna rĩ twekire ũguo rĩrĩa twathire Rũmuruti twambĩrĩirie kũrĩithia ng'ondu na tũkĩambĩrĩria kũrĩithia ng'ombe nacio ndũrĩrĩ itũraga kuo cirĩithagia ng'ombe na ikarĩithia ng'ondu icio rĩu mokaga gũtũiya kĩrĩa monaga tarĩ kĩao no tũngĩrĩma ndengũ na tũrĩme njahĩ icio ti ciao nacio ndũngĩrĩma ũrĩme ĩka ciaku ĩmwe ũrĩa arĩme njahĩ ũrĩa arĩme thuna yani tũtigithũkanĩte na tũkĩrora mbica iria tũrona harĩa nĩ mũrĩmĩte kinya irio ici tugaga cia kĩmerera ũhoro wa mwere ũhoro wa mũhĩa hihi indo ici imũteithĩtie atĩa kana hihi kwĩna thoko kuma kũrĩa indo ici nĩ itũteithagia mũno tondũ tũratageti thoko icio cia India mabũrũri ma Middle East India matirĩaga nyama mũno marĩaga ndengũ njahĩ na thoroko na nĩ kwĩna sausage nene mũno rĩu sausage ĩno rĩ ithuĩ tũkĩrora sausage ya kũrĩa rĩ nayo Kenya rĩ sausage ĩrĩa ĩkuo nĩ nene mũno tondũ ndengũ tũgĩraga Malaysia njahĩ tũgĩraga Tanzania rĩu nĩ wona maũndũ maya rĩ magoka ningĩ magacoka Kenya tugakorwo atĩ ona twarĩma tarĩu iria twĩrĩgĩa kũrĩma rĩ ciakuirwo mũgũnda nĩ mũndũ na rori akiuga ciothe mũtikenderie mũndũ ũngĩ na he mwĩroreri ũrauga atĩ niĩ ngũraga ndengũ cia kana nĩ kuga nĩ mũkoragwo na ndengũ nĩ mumaga gĩkĩro gĩa gũkorwo mũkĩrĩma mũgathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kuongerera tugaga gĩa packaging nĩ tũrambĩrĩria gwĩka packaging tondũ Canaan Estate Gated Farm nĩ registered ta trademark koguo nĩ tũrenda gũkorwo tukĩonjorithia nayo nĩgetha investor witũ agakorwo onake nĩ arona kabaida kanene tondu Diamond tiga mongagĩrĩra value rĩ Diamond tiga mongagĩrĩra value komendagia itunda rĩ mangĩhana andũ agatũkũyũ o arĩa maumagĩria barabara kwa mũkaumĩria iria mũgatigwo harĩa ũguo nĩ no twĩhoke atĩ ona tũgĩthiathi ũguo nĩ tũrĩkorania na mũtu wa Canaan maũndũ macio mothe nĩ marĩhanĩka nĩ tũrĩkorwo nginya na maguta tondũ nĩ tũgũkũria kanora nĩ tũgũkũria sunflower na no nginya tũrĩka no nginya tũrĩ add value na nĩgetha mũndũ akorwo akiuga nĩ member wa kũrĩa hihi nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩka muonekaga ku hihi na Facebook kana hihi tũngĩmũnyita atĩa angĩtũcerera gũkũ Nairobi nĩ tũrĩ wabici
iri haha Ambanka University we kurigania na Anfashal Towers nyumba ya Brown yetagwo Ambank House agioka gorofa 12 left wing ni akora mirango ya yero na Facebook nayo na ihenya tondu ndero matha ni guthira mara okay Facebook no andike kana ni estate gated farm na agenda gutunyitana na kiria na email ito etagwo kana etagwo exceeding remittance at gmail no athie hare Facebook ne ukorwo akiona maundu mau na no nyende uge wa muico hihi ungitara murimi ate arimi are matetekirite kunyitanira murimi wina kana mundu wina thendi ciake na warauga no nyende kurima no ndiwe ngwanjia tukumwira ate ningenda kuria muno na ndikuria arimi no ne nguria thirikari ira cia county ici turagire nacio riu ciambiriria ku encourage arimi gucokanirira na ningucokia ngatho ni tondiraigwa mundu gwetwo Mwangi wa Iria meciria make mena horo wa urimi na ningugatha Ngai uhoro wa horera ri uhoro ndiraiguire aria wa kahwa no nyende tuikare thi ndemuonie tondu ke migunda uria tungigokeria na andu kunyitana na tunyitanire hamwe nigetha tugacire na tugacokia ngatho ni gwetikira guka kugayana na ithue na mundu wina kiuria tondu ndona ciuria ni nyingi na iria ciothe iguka ni ngukorwo ngikunengereria ona hare Facebook tuga ni Cardinal Gated Community na mwiroreri wakwa ni mathaa mathira tutininite cia kwaria urimi ni tuguthie na mbere na ukurehera tabarira ta ici cia kuhingura meciria nigetha tukorwo tukiamukira urimi na gikiro kinene na nie ni gutiga na uge witu wa umuthi uria urauga ati kugacira tigukorwo na indo iria ciothe urakorwo ukibatara ni gukorwo ukihuthira kiria giothe wina kio uria kwagiriire tondu haha tugaga kurima to kuoya icembe nie njitagwo Muciri FM murimi digital rekituthie na mbere na kunyitanira Facebook ni Muciri FM nigetha tuthie na mbere na kurania ciuria ici ona tugikuranagia tugacire hamwe urimini raria thayu.